Marĩtwa njĩtagwo Mercy Njoki kana Mama Maha. Maha nĩ kana special karĩ na cerebral palsy na gagakorwo gatirĩ na hinya koguo magũrũ mako matihotaga kũrũgama wega, nĩ mabataraga iratũ ici ũrona haha nĩgetha kahote gũkinya wega, kagĩe na hinya ona ma shape tondũ rĩmwe nĩ maikaraga ta maraigũma. Koguo tũratũ tũtũ ũrona haha nĩ twa kũmũharũkia kũgũrũ nĩgetha kũgũrũ kũu gũkahota gũkinya thĩ na gũkarũgama wega. Na gagacoka gagaikarĩrio gĩtĩ gĩkĩ ũrona haha nĩgetha akarũngwo mũgongo, mũgongo wake ũtige kũinama na akahota kũrũgamio na ngingo yake wega. Nĩ ngũmwĩkĩra iratũ icio nĩgetha wone ũrĩa cimũteithagĩrĩria. Magũrũ make ũguo ũrona matingĩhota kũrũgama marĩ maika ũguo. Mendaga gũkorwo na ũteithio wa iratũ ta ici, nĩgetha mahote kwĩrũgamia na magatiga kũigoma ũguo. Koguo aharũkagio. Gwĩtĩkĩra. Takubali. Mbona akoragwo arĩ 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 hinya kũmũhandũ ona kũmwĩkĩra nguo hatikoragwo he raithi nĩ ũgeterera rĩrĩa a relax ĩte Rĩrĩa a relax ĩte wega, ũkamũharũkia kahora. Amekuwa stiff, mguu inakataa kunyoroka. Yeah, mama, tulia mami, tulia. Tulia mami, nikuvalishe kiatu. Tulia nikuvalishe kiatu mama. Oh. Mwiroreri karibu sana niĩ njĩtagwo Macaria wa Wairimũ na ndoka gũcerera family haha nĩ tondũ wa kana getagwo Baby Maha na twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mercy Njoki on Saturday Na thĩna ũrĩa wamagiaga nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ abataraga gĩtĩ gĩkĩ ũrona haha nĩgetha mahote tondũ nĩ athiaga therapy ahote gũkoragwo ena handũ angĩikara handũ he comfortable gĩtĩ kĩramũnyitĩrĩra wega no gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩamagĩtĩire hinya kũgũra but I thank God atĩ fans tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre nĩ ma intervenire na makĩgũrĩra Baby Maha gĩtĩ maranjĩra nĩ mekwenda gũcokia ngatho ti andũ aingĩ macokagia ngatho nĩ andũ aingĩ ona channel-inĩ ciakwa manateithĩka no it's very rare kuona mũndũ acokete gũcokia ngatho and I am very happy kuona atĩ nĩ mahotete gwĩka ũguo na makagũrĩra kana gaka iratũ cia gũ strengthen magũrũ i haha it's here ici ici cierĩ magũrũ merĩ i haha then nĩ mahotete gũkorwo na mũthemba ũmwe wa ndawa cia mweri ũmwe Yes. because I remember twĩraga andũ atĩ mamũgũrĩre ndawa cia one week Yes. na gĩtĩ Ĩĩ. but God did exceedingly Amen. rĩu rĩ geithia mwĩroreri ũcoke kuma hau ũgĩtũhe rũgendo rũrũ ũrĩa ũgĩthiĩte. Ĩĩ. Mwĩroreri niĩ njĩtagwo Mercy Njoki o toguo waigua kana mama Maha. Mama Maha nĩ kana gaka ũrona haha. Nĩ ngenete mũno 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 in fact ona ndirĩ na ciugo cia kuga no njugire Ngai wa muoyo aromũrathima amwĩke wega na amũtũrĩrie thayũ nĩ tondũ nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ona thutha wa gũka na kũmũrĩrĩra mũno nĩgetha ingĩona gĩtĩ, thutha ũcio nĩ ndagĩrire gĩtĩ after ũguo mwani support ire na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ mwana ũyũ rĩu nĩ arahota nĩ araikarĩra haha na ũkahota gwĩka one two three. Ona harĩ o ũguo gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩega nĩ tondũ nĩ kĩramũthondeka mũgongo, mũgongo ũyũ wake ũhote kwĩrũgamia wega. Otherwise nĩ ngenete mũno, mũrathimwo. Rĩu rĩ, Mercy, nĩ tondũ wa mũndũ ũtoĩ Mercy nĩ kĩĩ kana Maha, the condition, nĩ wega ũkĩmwĩra mwana ũyũ nĩ special tondũ aciarirwo atĩa, nĩgetha mũndũ akĩnyite where we are coming from. Okay. Mwana ũyũ ũguo ũramuona arĩ na mĩaka 4. Ũguo nĩ kuga nĩ acereirwo mũno nĩ tondũ nĩ arĩ na condition ĩtagwo cerebral palsy. Ĩyo nĩ condition ĩ-affectaga brain, na nĩ ũĩ brain nĩyo ĩ-coordinataga everything. Koguo brain yake ĩgĩtuĩka damaged, in fact permanently. Na harĩ ũguo rĩu nĩkuo nĩ kuga mwana ũyũ ndangĩhota kwĩrũgamia magũrũ, ona moko make ndoĩ kũnyita kĩndũ oe, ona ngingo ũguo ũrona ndĩrĩ na support. Koguo nĩ mwana ũbataraga ndawa, na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ona ndawa ndahotire kũgĩra cia mweri mũgima cia gũtũma atuĩke strong. Na nĩ ngenete mũno. Hena rĩrĩ, hena mũndũ ũngĩkorwo akĩũria ciũria, na nĩ wega ũtũtarĩrie karũgendo gaku, mwana ũyũ mũikaraga nake atĩa, how maũndũ mahana atĩa, your life, eh? Yes. Tondũ he kaũndũ waugire ũkiuga na ndũhotaga gũthiĩ kũndũ tondũ ũngĩhota gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũtigĩrwo mwana ũyũ like that. Ta tũkũnja kũnjũrĩre ũguo. Okay, mũthikĩrĩria, mwĩroreri, mwana ũyũ ũguo ũramuona ti mwana ũngĩmũiga gĩtĩ-inĩ gĩa kawaida. To gĩkĩ niĩ njikarĩire, ndũngĩmũikarĩria haha. Ona kũmũkomia ũngĩmũkomia, ũkoraga ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga atahĩke. Nĩ ũkoraga nĩ atahĩkire aitwo, koguo nĩ ngoragwo na wasiwasi mũno, ndingĩmũtiga haha gĩtĩ-inĩ ona thiĩ nja kana njĩke ũndũ ũngĩ. Rĩu hagĩkoragwo harĩ haritũ mũno tondũ ona ndũngĩhota gũtigĩra mũndũ, tondũ ndũĩ mũndũ ũcio egũkũirorera mwana ũcio atĩa. Arabu nĩ tondũ mwana ũyũ atũraga moko-inĩ moko-inĩ moko-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoraga agĩtĩkĩra wĩra ũyũ. Nĩ kĩbarũa kĩritũ mũno, gĩkĩ no nyina tu ũngĩkĩhota. Koguo ũkoraga niĩ no ndikarire haha nyũmba, in fact njokagio mũrango ngaikara haha, ngaikaria mwana ũyũ, gũtukire gũkĩire, ona ndimenyaga nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ndimenyaga nĩ mũthenya ũrĩkũ, ndimenyaga nĩ thaa cigana, nĩ tondũ kĩbarũa kĩrĩa gĩkoragwo haha ti kĩhũthũ ũguo ũrona. Niĩ nĩ ndarĩ mũndũ weruta wathiaga kĩbarũa, no kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire mwana ũyũ, mĩaka 4 rĩu kuma hĩndĩ ĩyo, ndihotaga kumagara, ndihotaga gũthiĩ ndaguo na kanitha, ũthiaga nĩ tondũ ndendaga noise, ũthiaga hanini, ũkaigua ũkiuga hanini, ngacoka nyũmba. Koguo nĩ ngoragwo na kĩbarũa kĩritũ mũno, mũtũrĩre mũritũ mũno, no nĩ njũĩ Ngai ũrĩa wonire nĩ wega ahe mwana ũyũ, o ũcio Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Yes. Rĩu rĩ, how life thĩinĩ wa taũni, na nĩ guoko kũmwe kũraruta wĩra kwa mũthuri waku, ũgĩcoka gũtwĩra the support, tondũ nĩ ndaiguire he handũ waugire na ngĩigua nani ndamũrutĩra ngobia, the support akũheaga nginya ndũrĩ wahe mwana ũyũ sapa, no ũmũheaga na ugaga kũhe irio nĩ kĩbarũa. Rĩu rĩ, how is life mũgĩtegemeera guoko kũmwe taũni? Nĩ haritũ mũno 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 mũno, nĩ hakoragwo he haritũ. In fact ona mũthuri wakwa ndarĩ wĩra stable, nĩ twĩ barũa haha na harĩa, athigathiĩ rĩmwe agoka atarĩ. Na ũguo ũrona mwana ũyũ ti mwana wa kũheo ngima kana mũcere, nĩ mwana ũbataraga irio ciake special, nĩ tondũ ona ndoĩ gũtanuka irio. Endaga athĩĩrwo, koguo no nginya ũcarie irio iria igũthĩĩka nĩgetha aheo. Koguo nĩ ũkoraga he haritũ gwethera mwana ũyũ irio ingĩ ciake special, na ona ithuĩ gũtũhe gĩa kũrĩa. Nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno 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 mũno. Ũgakoraga rĩngĩ ona nĩ twagire twaikara ũguo, no tũgeterera Jehova. Na harĩ o ũguo mwana ũyũ nĩ athiaga therapy. Therapy ndĩkoragwo ĩ ya bure. No nginya ũgakĩruta mbeca kũrĩa cigana ũna nĩgetha ũkahota gũkĩrorwo. Na rĩngĩ ona wathiĩ kũrĩa therapy agakwĩra ĩhĩ mwana ũyũ nĩ egũbatara rĩngĩ ndawa fulani, kana nĩ egũbatara kĩndũ fulani, ethiĩ ũmũgũrĩre. Nĩ hakoragwo he haritũ mũno. Na mwana ũyũ na ti therapy mũthenya ũmwe, abataraga thikũ 3 harĩ wiki. Koguo nĩ egũbatara transport, tũbataraga transport. Ya gũthiĩ na gũcoka, na rĩngĩ kũrĩa no tũgũthiĩ kũrĩha. Koguo nĩ hakoragwo he haritũ mũno mũno mũno, nĩ tondũ nowe wika, nowe ũrĩrehe kĩrĩa arĩũka nakĩo, na nĩ ũrona ũrĩa maica mathũkire. Koguo na wageria gũkĩgayania, ũgakoraga harĩ na ũritũ mũno mũingĩ mũno mũno mũno. I can imagine, kũringana na economy ũrĩa rĩhana. Hena wanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ, the behavior ya mwana ũyũ ngari-inĩ. Ndetĩkagĩra kũingĩra ngari. Nĩ wa imagine tũthiĩte harĩa stage, harakati ĩyo ya gweterera ngari no thĩna, tondũ ona ndahũragwo nĩ karũhuho. Ũngĩmũruta nja, ona kũhana ũguo rĩera rĩrĩkũ, rĩrĩa ahotanaga na rĩera rĩu, wonaga nĩ arahingĩkana, nĩ arahingĩkana rĩu. Koguo nĩ kũgiana nake, ũkamũhumbĩra, ndarenda kũmũhumbĩra, wamũhumbũria no thĩna. Rĩu ndagĩka ya gweterera ona ngari ĩyo kamũira yũkĩte, mwana ũcio arĩrire aingĩra ningĩ ngari-inĩ, ndendaga ũhoro wa ngari, arĩraga, akarĩra, akarĩra. Koguo by the time ona mũrakinya therapy kũrĩa mũrathiĩ, mwana ũcio ona nĩ ũrĩa arĩrire, nĩ mũhiũ. Nĩ mũhiũ. Rĩu ona ũkarigwo nĩ therapy ũgũthiĩ kana ũkwamba kũmũtwara agathondekwo. Nĩ hakoragwo he haritũ mũno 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 mũno, tondũ rĩu ũrona ngari icio kwĩna ũrugarĩ, ngari icio nĩ kũhihinyanĩte, mwana ũcio akarĩra mũno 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 mũno. Ũguo tũgĩkinya kũrĩa, mwana ũcio ona nĩ ta mũrwaru. Nĩ ngoragwo na ihoru rĩingĩ mũno mũno mũno. Pole, Ngai ena hinya. Ngai ena hinya. Na nĩ mwĩhokeku. Ti mũthuri akinya, ũndũ wa mbere Mũthuri hwaĩ-inĩ? Akinya, mũndũ wa mbere, na reke ngwĩre, nĩ rĩngĩ nĩ mũjengo, ti atĩ nĩ wĩra mwega athiaga. Oka na mĩnoga yake, nĩ ũrona mĩnoga yake, kĩndũ kĩa mbere ethambaga, etha gwĩthamba, ethambaga, agoka akoya mwana wake. Na niĩ ũrĩa ndatinda nake ngĩgiana nake, nogire moko makanoga, akamuoya baba wao, akamuoya, nĩwe ũmũheaga sapa. In fact, niĩ ndirĩ ndamũhe sapa, nĩwe ũmũheaga. Akarĩkia, rĩngĩ nĩ akĩũĩ nĩ akĩnjichabuaga, nĩwe ũmũcenjagia. Na mwana ũcio arĩkia kũrĩa, no gũkoma akomaga, akamũkomia. Rĩu niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho, tondũ niĩ korwo ndionire mũndũ supportive ũguo, ndiũĩ kana nĩ ingĩkinyĩte haha ndĩ. Tondũ ririkana, ndindaga na mwana ũyũ kuma kĩroko nginya hwainĩ, na ndaigagwo thĩ. Koguo rĩu nĩ ngoragwo nogete na stress nyingĩ mũno, no Ngai nĩ mũnene ona harĩ haritũ o ũguo. Kũrĩ andũ magĩaga rĩngĩ kana ta kau, ũkona mũndũ nĩ aingatwo, nĩ ateo nĩ mũthuri. Nĩguo. But your husband? My husband ona ndarĩ anjorotera kĩara ũguo, ona ndarĩ ecokia ona mũthenya ũguo, ona ũmwe ũguo, na wendo ũrĩa amwendete naguo. In fact, niĩ ona nĩ kũmaka makaga, nĩ tondũ amwendete na ngoro ĩrĩa yake yothe. Ndirĩ ndona ona kana nĩ arakare, kana kwage, kana kũhana, ndarĩ acenjia mundi kũrĩ mwana ũyũ. Ndarĩ acenjia mundi, amwendete tu o ũguo. Ĩĩ. Ũcio nĩ Ngai mwega. Nĩguo. Rĩu rĩ, my sister, tũgwĩtĩkia Ngai. Nĩguo. Ngai nĩ acenjagia situation, na ona kũmũhonia no nĩ kũmũhonia. Augaga ndagĩtarĩ akwĩrire atĩ the brain was affected Yes, na ĩgatuĩka damaged permanently. Permanently. Yes, ndĩngĩrivacwo atĩ arivacwo ĩtuĩke atĩ nĩ gũtuĩka nĩ kwagĩra haiyo, aliniashua. So nĩ akĩnjĩra, wĩna kĩbarũa kĩnene mũno, tondũ mwana ũyũ ndarĩ hĩndĩ atĩ agakinya rĩu uge atĩ nĩ akinyia mĩaka igana ũna, atĩ rĩu nĩ ekwanjia gũthiĩ na magũrũ make. Koguo nĩ kĩkĩ gĩbarũa ngũruta nginya harĩa Ngai akenda. Yes. Kana riboti ya ndagĩtarĩ ya Ngai, Ngai no acenjie Amen. na brain anjie gũkũra. Amen. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, and we shall believe God atĩ nĩ egwĩka ũguo, tondũ ena hinya na ena ũhoti wa gwĩka ũguo. The challenge out there kũrĩ nĩ arĩa andũ arĩa ũtiagaga andũ maragia. Ĩĩ. Nĩ maragia mũno mũno mũno. Ona rĩngĩ mũndũ agetua no mũrata waku, agoka o haha atĩ nĩ gũkũgeithia, no oka ũkaigua akũria, "Kaĩ, kaĩ mwana ũyũ ma ona ngingo ndarĩ anyitĩrĩria nena mĩaka ĩna?" Ũkaigua ngoro yaku yacoka thĩ, ũkeuria ciũria nyingĩ mũno. Ũgacoka ũkona rĩngĩ ona twana tũrĩa tũragĩciarwo gũkũ, gũkĩrĩ ona andũ tũgĩikaraga nao, twaraciarirwo mwaka nĩ kana karathiĩ na magũrũ, no niĩ ũyũ wakwa thaa ici ena mĩaka 4 na ndarĩ ahota ona kũnyitĩrĩria ngingo. Koguo nĩ ngona challenge, ũgakora ona ndihotaga gũtukana na andũ, tondũ rĩu nĩ njiguaga he haritũ, ũkona anga nowe ũtarabiti kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩu inabidi tu niĩ ngeikarĩra oro haha. Yes. Mwĩroreri wĩ hau, ũngĩkona mwana special kana wĩna condition ĩnĩ, tiga gũtindaga ũkĩaria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩturia maru ahoe aheo mwana special. Tiga kwaria ũhoro wa mũndũ. Okorwo ndũrĩ ũndũ ũngĩmũteithia, hinga kanua ũhoro ũcio, tiga kwaria. Rĩu rĩ, Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ndakena ona nĩ kũnyamũkĩra. Amen. Gĩũka gũkũ tondũ nĩ ũranjĩrire nĩ ũkwenda gũka ũcokie ngatho. Angĩkorwo wanateithĩkĩra channel-inĩ ĩno, onawe nĩ wega gũcokia ngatho. Ũranjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ wega hau twarie. Yes. It's good to talk. Ũranjĩrire atĩ nĩ approachĩte andũ a media mũno na angĩ mekaga charity. Ona kũhepa hepa. Sana. In fact njarĩtie njarĩtie mũno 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 mũno, ona ngahũrĩra o mũndũ no akahe itũmi itũmi itũmi, ona ndĩkinya handũ ngĩra Ngai, kaĩ rĩu ma mwathani, kaĩ ũteithio wakwa ũkĩrĩha. No rĩrĩa ndahũrĩire Mr. Macharia wa Gĩthima TV, akĩnyamũkĩra o wega na akĩgĩa Ona gũtuĩka ona niĩ no wanjethangire. Ĩĩ, nĩndagwethete, nĩndagwethangĩte ihinda inene. Ũranjĩrire 8 months. Yes, ndagwethete mũno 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 mũno. Piũ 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 piũ. Mĩeri No- ĩnana. Mĩeri 8 ngwethaga ngwethaga ngwethaga. No Ihinda rĩa Ngai no ihinda rĩa Ngai rĩega. rĩgĩkinya, Ngai arakũhe mũrigo ũcio, No ũrakua rĩega. mũrigo ũcio, ũrakinya. And now there is fruit. gũtwamũkĩra. Yes. Rĩu nĩ ngenete mũno na I am humbled. Ngai Ngai akũrathime. Amen. Nĩ wĩra mwega ũrutaga. Nĩguo. Arotuĩka wa gũkũrathima Amen. nĩgetha ũhote kwendelea na wĩra ũyũ, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wĩra mwega mũno. Arĩria andũ arĩa harĩ andũ matũraga matũhũraga. Whenever we are doing good things, matũraga matũhũraga. Ta marĩrie mũndũ ũhũraga mũndũ ũreka ũndũ mwega kũringana na experience ĩrĩa rĩu we wĩnayo thaa ici. Ingĩmera mũndũ ũcio ũkoragwo na ngoro ĩyo atĩ ya kũhũrana na mũndũ ũrĩa ũreka wega, nĩ ingĩkũhoya ũtige tu, nĩ tondũ ndũĩ mũthenya ona rĩngĩ waku nĩ ũrĩkũ. Ti mũndũ ũikaraga kana ũkahoya thĩna, ona ni ndioĩ no kũhane ũũ, no gwĩkora ndekorire. Na reke ngwĩre, wanyitwo nĩ ũndũ ta ũyũ nĩguo ũmenyaga ũmenyaga maũndũ makoragwo mathiaga atĩa. Koguo ingĩkũhoya, tafadhali tiga, tigana na maũndũ macio. Reke ũrĩa we wahota gwĩka wega, reke ekage wega tu, nĩ tondũ niĩ wega ũrĩa njĩkĩtwo ona ndiũĩ na ciugo cia kuga, no njugire Ngai amũrathime. Amen. Yes. God is faithful. Amen. Ngai amũrathime kana gaka, Ngai akahe hinya mahĩndĩ mako, Ngai amekĩre hinya. Amen. Brain ĩkũre Amen. kwa hinya wa Ngai, Amen. tondũ Ngai nĩ ahotaga. Nĩguo. Mwĩroreri, nĩ wakĩigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Mercy, na he ũndũ ũmwe ingĩenda twĩke, no nga ũgĩtigĩte gũbatara Aca. mũndũ wa Ngai, angĩkorwo ũtũraga nyũmba marĩ economy ĩrĩa ĩhana, no mũthuri ũthiaga gũthũkũma rĩ, mũndũ ũngĩigua ma atĩ wĩna ngoro ya Ngai, ngoro njega ta ya Ndorokathi, ngoro njega ya gũteithia, this is a good chance, this is an opportunity ya gwĩka wega. Angĩkorwo we ndwĩkaga wega na ndũngĩrathima mũndũ na kĩndũ, ũmũthĩ Ngai arokũhutia uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũrathima kana gaka, nĩ ngũkanyitĩrĩra. No igua challenge iria mageragĩra, no igua nĩ guoko kũmwe kũrathũkũma mũciĩ ũyũ na thĩna ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, we all know. No wĩrutĩre uge, niĩ nĩ ndĩrĩrahĩra kana kau therapy, niĩ nĩ ndĩrĩmĩkaga sure nĩ ndakarĩhĩra transport, na Ngai nĩ egũkũrathima. Ndũngĩoya mbeca ũtware matu-inĩ nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai, atĩ wathi waingĩra nacio in the throne room of God. Ngai atũheaga opportunity gũkũ thĩ nĩgetha tũtware mbeca na ithuĩ tũrathimwo. Mwĩroreri, he kaũndũ nderwo na ndaigua nĩ wega tũkarie haha, because kĩrĩa gĩothe tũrabatara kana kĩrĩa tũracaria, ithuĩ tũracaria wagĩrĩru wa kairĩtu gaka, na ũrĩa kangĩgĩa na ũteithio kahote gũ face mũtũrĩre ta mũndũ ũngĩ wothe. Tatarĩria karũgano kau wanjĩra ka India. Elezea. Kana gaka nĩ tondũ wa ũguo kagĩire na damage ya brain, nĩ gwa ndagĩtarĩ nĩ augĩte kangĩhota gũthiĩ India, na tondũ thaa ici kena mĩaka 4, no gatuĩke ga gũteithĩka. India nĩ marĩ na technology ĩrĩa mangĩhota kũ deal na brain icio, at least mwana ũcio agĩe na improvement, tondũ ũguo ũramuona ndarĩ posture. Posture nĩ kũmina atĩ ona ũngĩmũikaria haha nĩ athiaga na mwena ũguo. Koguo acio kũu India no ahote gũteithĩka na brain icio ciake cichangamke kidogo, cihote kũmũ-guide okorwo nĩ muscles kũ-move kana posture ĩyo wathiĩ. Mwĩrĩ ũgĩe na ũgĩe na coordination na wake. Good, ũgĩe na coordination wega, okorwo nginya nĩ speech ĩyo yũke automatically. No ndirĩ Do you know, nĩ ũĩ mũndũ wanathiĩ India? Yes. Ena mwana wĩna cerebral. In agoka wega. fact, nginya ona akĩndũmĩra video ciake cia kũu, cia kũu e kũu India, wonaga nginya therapy yao, therapy yao nĩ super, tondũ nĩ ya high class. Ũkona ona therapy ĩyo Kenya gũtirĩ. Na mwana ũcio rĩrĩa ekirwo, athire kũu, acoka acokire arĩ na improvement nene mũno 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 mũno. In fact, mwana ũyũ arĩ na high chance, tondũ ena mĩaka ĩna no mũnini, korwo ahota gũthiĩ kũu, angĩcoka arĩ maugaga 80% improvement, 80%, yes. Ici nĩ mbeca cigana? 3.5 million. Abataraga 3.5. Abataraga 3.5. Na ĩno nĩ quotation. Yes. Mwĩroreri, ĩno nĩ quotation ya kĩrĩa ya gũthiĩ India. Ngũria atĩrĩrĩ, na we tondũ nĩ tondũ ũra avoid kuga ũguo rĩ, nĩguo ũraiguĩra mbeca icio ũkaigua ta i nyingĩ mũno, andũ matangĩhota gũciruta? Ima niĩ nĩ ndakuĩte ngoro ndarora rĩngĩ ũrĩa kũhana, ngĩkua ngoro, ngakua ngoro mũno mũno mũno, nĩkĩo ũrona ona Ndũraria. I hosted you, ndwaririe ũhoro ũcio. Ndiaririe ũhoro ũcio. Na ngwĩciria no Ngai watũma wĩrehe. Amen. Rĩu wake waria. Nĩ ndonire ciĩ nyingĩ mũno na ngĩgĩa ihoru mũno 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 mũno. In fact, nĩ ndagĩire ihoru hakuhĩ ona ngĩa depression, tondũ ndarigagwo nĩ kũ ingĩruta hote gũteithia mwana ũyũ. Mwana ũyũ arehetwo haha rĩ, kaingĩ arĩ kĩrathimo Ngai agatũria. Ndokire mũkĩrega kũndeithia mwana ũyũ, hihi no korwo nĩ gĩtũmĩtwo nĩ Ngai, nĩgetha hihi ũcio na ũcio ũngĩ tũteithanie na tũteithie mwana ũyũ, yes. Ngai nĩ egũciheana tondũ nĩ mwĩhokeku. Mũrori no igua mwana ũcio arabatara 3.5 mũtũrĩre wake ũcenjie, anjie gũkũra, mwĩrĩ ũgĩe na coordination, angĩthondekerwo kũrĩa India. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩhota kũrũgama ithenya-inĩ, this is a chance. Ngai nĩ egũkũrathima, my sister. Yes. Ndĩrenda ũheane namba ciaku iria mũndũ angĩgũkinyĩra nacio, nĩgetha ũteithio wothe mũndũ angĩenda gũkũhe, no ũheane ĩrĩa ya M-Pesa, mũndũ akũhe ũteithio ũcio. Ah, niĩ namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0725 11 33 40. Nĩ gũcokera rĩngĩ, 0725 11 33 40. Ĩyo nĩ namba yakwa. Ona ũngĩnyenda, ona hihi no ũhũrĩre ũhe ona hihi kiugo gĩa kũnyũmĩrĩria, no ngene mũno, yes. Rĩu rĩ, marĩtwa marĩa maumaga ma M-Pesa? Maumaga Mercy Njoki. Mercy Mercy Njoki. Njoki. Nĩ ndũĩ marĩtwa matatũ? Mercy Njoki wa Njohi, no rĩtiumaga rĩa gatatũ. Ah, Mercy Njoki. Ĩĩ, nĩ mega macio. Good. Ĩyo nĩyo namba ya Mercy. Nĩ wega gũikia kanyamũ mũnyitĩrĩre, reke tũrute wĩra wa Ngai. Our labor in the Lord is not in vain. Na njĩraga andũ, gũtungatĩra Ngai, it's a labor, and no labor without wages. Rekei tũtungatĩre Ngai, atũhe opportunity. Nyitĩrĩra Mercy, ĩyo namba nĩ akĩheana. Wakĩigua rĩtwa rĩrĩa riumaga nĩ Mercy Njoki, na Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke wega. Rĩtwa no rĩrĩa mũndũ nĩ Macaria wa Wairimũ, na mwĩhĩtwa no ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũũ ũkaga aruti. Shalom, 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 na mwĩtĩkĩre gũ subscribe na gũ share, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Thank you, it is done.